niguo tugakena makiria guku thi tu ni kugiginyana na nikio ngwiraga wethe tigiti wa matu-ini no wa guthi gitari kana Nairobi ri ucio njetha tondu wamenya muma namba twaraga andu gitari Bungoma Kimiriri Chwele no wa matu-ini wiyethere no menye wira wa manamba ni wa bata tondu riri kanitha-ini murutaga gicunji gia 10 na ithuĩ manamba tutinagia gicunji gia 10 no pastor twaraga andu matu-ini na ithuĩ tugatwara andu gitari na Bungoma riu koguo ithuĩ othe utungatani uyu tondu nie ndi ya gicunji gia 10 na mutungatiri ari ya gicunji gia 10 no riu wira uyu akiri wa thi na wa mutungatiri ni wa iguru aca atiriri wothe ni huduma tondu we watwara andu matu-ini na nie ndware andu gitari wothe no utungata koguo ni wira uyu na nikio ngwiraga no na thiini wa thi andu aria makarigia ni manamba tondu no nginya tukamba gwetha andu tumatware matu-ini ithuĩ turigie ku tuke na ngari cia tuhu tondu manamba ndangiriha ngari katiguo riu mugithie no nginya tumwikire nigetha mugikinya matu-ini ri ithuĩ tukena cia hwaini cia sari tondu tutingiriha na itigakorwo na thii tondu tutikariha ithuĩ ni sari bathi ngima andu 65 tugakorwo andu igana tugakorwo turi andu atatu mumanamba ni mundu murathime na nikio ngwiraga mumanamba wira uyu ukoragwo nginya Bibilia-ini ndugithie uthome Bibilia wone nona rĩrĩa Jesu akorire Simon Peter agitega thamaki amwĩria atuĩke mũtegi wa andu nikio tutegaga andu stage tariũ nawe no ngũtege na ngũrĩhie ũikare haha Peter rĩu ithe wa manamba ari Simon Peter nikio twina kĩhumo wĩ Bibilia-ini rĩu we ũngĩrora naku we nĩ ũrĩ kĩhumo ndĩgĩtwaria Bibilia-ini wakĩrĩ na andĩki a marũa aca acio nĩ andĩki a marũa no journalist nĩ kwarĩ Bibilia-ini kweri gutiari journalist inyuĩ ri inyuĩ nĩ kĩriũ mũhũraga ithuĩ twagethete tene nwamenya ũngĩenda mwana waku athome wega piũ rora cukuru ĩrĩa arathi mũtware Precious Blood Riruta Girls no rĩu ũngĩcoka ũtareta mũndũ ta Kĩgotho ri athomeire wĩyumĩrĩrie cukuru ĩyo nĩkĩo wonaga akĩyumĩrĩria gũkũ cukuru nĩ mataga mwana ũrĩa gũikara